Kanitha-inĩ wa AIC Kiborokwa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩkuo munini wa mutingoria wa bururi William Ruto oigire acirithania igoti itugiru nĩ moe wira wao na hatirĩ bata wa ateti kũmera ũrĩa mekũruta wira wao. We must move together, respect the will of the people and respect the outcome of the courts once that decision has been made. Oho Ruto nĩ acokeirie muingi wa bururi ngatho nĩ ũndũ wa gũthura atongoria arĩa marenda na njĩra ya thayũ, akĩũria muingi ũige thayũ wetereire itwĩra igoti. Viongozi wanachaguliwa na wananchi, na hiyo kazi tayari wananchi wametekeleza kwa njia ya utulivu, kufuata demokrasia. Sisi tunataka kuhakikisha kwamba hatuharibu demokrasia hiyo kwa kujiingiza katika mambo ambayo yanaweza kutupeleka nyuma. Ningĩ munini wa mutongoria wa bururi nĩ augire atĩ ũteti bururi-inĩ no ũrakũra akĩonereria kĩrĩ njĩra ĩrĩa muingi ũratabanirie githurano kĩnene. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kimani wa Githĩnji.